Itora-inĩ rĩa kampi ya Samaki kaunti-inĩ ya Baringo, aikari matigetwo matarĩ na wĩki o tiga gũthama thutha wa maĩ kũihũra iria-inĩ rĩa Bogoria na rĩu marahĩte kũrĩa matuĩrĩ metĩte mũciĩ. Maabitha a honge itiganĩte cia maĩ maugĩte guoya wao nĩ kũnyitana kwa maria matatũ marĩa nĩ Bogoria, Baringo na 94 na kuona rĩa Baringo rĩkoragwo na maĩ ma cumbĩ. Ataramu marauga ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ nyamũ iria cikaraga iria-inĩ. This water may find its way into Lake 94, which is 15 kilometers down here, and eventually get into Lake Baringo. And there will be a disaster because the species which live in lake water cannot survive, fresh water cannot survive in saline water. Aikari nĩ morĩtio maikare mehũgĩte kuona maĩ maya marongerereka o ndagĩka na mahota kũhobanĩrio matekũmenya. Maabitha mongereire ũthuthuria nĩ wagĩrĩire gũtabanio nĩguo kũmenya itũmi ingĩ iria ingĩcũngĩrĩra maĩ maya kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. What is coming in is not able to come out as that we can be able to balance the level. You can see this water is moving very fast, so we're telling the people around here to move away from the banks of the lake, because you can see now this lake is going that way. In few days to come, you will not come here. Maria marĩa makoragwo mwena wa Rift Valley makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa kũingĩha kwa maĩ, ũndũ ũrĩa ũthamĩtie makiri ma andũ mĩciĩ-inĩ yao. Kĩrĩro ta gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩ matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie maria ma Naivasha na Naikuru, ĩndĩ mwena wa Baringo nĩ kuohoro ũkirĩire makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kwambĩrĩirie gũtuthũka marima ma kũhoboka gwa thĩ. Kũngĩ nakuo andũ erĩ nĩ makuĩtwo nĩ maĩ ma kĩguũ magĩkĩra rũĩ rwa Moro mũhaka-inĩ wa kaunti ya Baringo na Naikuru. Kũringana na aikari a Marigat mwaka ũyũ, andũ 11 nĩ makuĩrĩire rũĩ-inĩ rũrũ, gũkĩrĩkana 5 makuĩte ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, thĩna ũrĩa ũrehetwo nĩ kuongerereka gwa gĩkĩro kĩa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ o hamwe na wagi wa darasha. Nimekuwa nikisikia watu wanakufia hii maji kwa sababu ya hiyo challenge ya maji ku increase. The volume ya maji huwa ina increase any time. Mpaka wakati huu sasa watu karibu 10 ama zaidi wameanguka kwenye hiyo mto na wamesombwa na maji. Wengine walipatikana, wengine hawakupatikana. Hivi leo, asubuhi ya leo hapa kwa hii mto, mtu mmoja ameanguka, amesombwa na haya maji. Bado watu wako kwa mtoni saa hii wanamtafuta, hata mwili wake unjipatikana. Na imekuwa hatari kubwa sana. Aikari marauga nĩ harĩ bata wa thirikari kwĩngĩrĩra na gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, amu rũĩ rũrũ rwa Moro rwerekagiria maĩ marũ iria-inĩ rĩa Baringo, na koguo kumana na kũingĩha kwa gĩkĩro kĩa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ, ona iria rĩa Baringo rĩu nĩ rĩambĩrĩirie kũihũra na maĩ makaraha mĩciĩ-inĩ ya aikari na gũcũngĩrĩra mambĩrĩrie gũthama. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.